Rwone hende turaingira thiini wa ndereti ya hwaini wa muthenya wa umuthi hari muthenya wa gatano kwina maundu maingi muno marahanikire kiumia giki horo wegie kuorotana guikaniria miario yegie maguta na ningi uteti uria ugithiete na mbere na kwiyumiria. President arari nja wa bururi kurari na mirurungano na ningi maundu maingi makoretwo magithie na mbere thiini wa studio na mathothauri wa maundu makigi uteti Kihunyu Gitogo no tugukorwo tukiaraniria nake. Karibu sana Kihunyu Gitogo na kiumia giki kirakiri na maundu maingi muno makiria na dikioi we muthenya waku watinda atia no kana ngari wanyua maigana atia? Thank you muno bwana Gicimu. Wa mbere ngeithie Kenyans yothe and specifically andu aitu akuria nyumite gwitagwo Laikipia. Kuu ni kwega ni kuroira na gwikura andu ni mahunaga koguo na ithu ni tukuhuna. No thogora wa maguta ndututigite ona ithu no turaigua ritu. Wa mbere nyambe ngeithie family yakwa ni ma prepare very early in the morning. Mutumia wakwa etagwo Helen na ciana ciakwa Joy na Victor. Yes, koguo turi hamwe na Kenyans kuringana na ati Laikipia is a part of Kenya. Twambiririe na uhoro wigie maundu uria magikoretwo makihana. Tutiramenya no uraria ma, tutiramenya no urera na ma. Thirikari mwena uyu, muingi wi mwena uyu. Kiumia giki giothe gikoretwo gikia blame game Gitogo. Aya makorota aya tugucemaniria ha nigetha bururi uthie na mbere. Handu haha bwana Gicimu ni haritu tondu gutire mu Kenya utarituheirwo ni murigo wa maisha na drive emwe ya maisha ni maguta. Gutire undu wikikaga ta ndithuru ni ndiroi is as important as I know today. Tondu kindu giothe kumove from point A to B kuhuthira lori kuhuthira reri na andu aria angi. Na bei cia irio na maundu maria mangi ona itiambatite ni gweterera twetereire. Mwisho wa mweri ndina ma Kenya Power ni mekuongerera bei. Bei cia irio thoko ako itiambatite ni ikwambata. Na munyaka uria twinaguo Kenyans ni ati mbura ni iroira. Korwo gutire na mbura, korwo kwina jagwa. Tungirona uria kwari France in 1780. Kwari na mugomo wa mamitaga the bread revolution. Bread revolution yokite tondu mugate ni wagite, bei ni yambatite na tungiaga gwiciria tuthondeke maundu Kenya ni kurora hau. Wiki ino ni tuonete migomo miritu muno ta ithui turari guku Nairobi. Ona ungigera barabara ta Thika Road ni urakora kundu miaki irakagio. Ndigwiciria andu acio marakagia miaki ni gukena. Ni ruo ruria maiguite ni undu wa bei ya maguta. Riu anjuria kiuria no uraria ma. Haha tutiri turamenya. Tondu twiragwo 50% kana 40% ya bei ya maguta rikoragwo riri igoti ria thirikari. Kuoguo akorwo turagura ndithuru magana meri ciringi igana neo riu the cost ya fuel na hi profit ya aria mendagia. Na riu igana riri ringi rithia gwe thirikari. Kuoguo kiuria kiria andu mena kio ni atiri thirikari ndinginyihia profit iyo niguo tuhuthirwo ni maisha. Ningi ungicoka urore pricing ya maguta. Maundu maingi cost nene ta VAT ikoragwo iri percentage. Koguo iri percentage ni kuga atiriri akorwo cost ya maguta ni igana rimwe, VAT ni 16%. Mbeca iria irathi gwe thirikari ta VAT ni 160. Riria bei iyo yambata to 200. Mbeca iria irathi muhuko wa thirikari ithiaga double 320. Kuoguo no muhaka dialogue wege between Kenyans na thirikari. Na jugire president muthenya wa muthe thutha wake gwikorwo nja wa bururi na augire angikorwo ni murenda tu guithie thogora wa maguta ri project iria thirikari yakwa yambiriirie ri ciguthie nako uhoro wigie for example SHA uhoro wigie fertilizer ya raithi ciguthie nako angikorwo murenda tu guithie maguta. President ni okire na akiuga giki nikio kigeranio mukamakira 27. Hihi ndeto ino ena gitumi gia gwitetera na njira ino? Inegene bwana Gicimu ria Kenya gukorwo eteguthi wega ti hindi ria ambiriria na bei ya maguta. Akorwo ni SHA wagweta tutuire tunegenaga ni undu wayo. Tondu twomire NHIF tugithie SHA gutari na public participation kana consultation. Tumenye nyamu iyo yari NHIF ri
ingia costire Kenyans besha cigana kumiruta riu turaria uhoro wa 100 billion na shaere atwatwarirwo ri ndiraruta wira ungeria na Wanjiku kuria guothe taru to umuthi ni nyuma na nyuki nyuma na mucamanio munene one of the issue yumirire hau na nguragio ndima explainire shae no ri ni ndu nerutaga wira atia ndiraruta wira ndathie nginya Nyahururu andu othe mararira ni sha koguo ndeto cia Kenyans gukorwo mataiganire na kurora mbeca ciao itirahuthirwo wega itinanjia na ndeto ino ya maguta this is just a symptom Kenyans maroimirire ni marakara maria menamo tondu Kenyans ni arakaru riu maracoka marahutio marakunywo na bei ya maguta maroria already pay slip citu cina housing levy cina SHA cina deductions iria ingi ciothe utire kindu turatigerio riu maguta ni mabata ona ungithie barabara tau ni ndoima Nyahururu riu nginya Nairobi uria bara ikoragwo impact na ngari gutiuma ngari nyingi na nikio ndakinya na ihenya na ungirora ningi netuonete muingi wa bururi wa Kenya ugikorwo gitetia nginyagia atongoria ao uhoro uyu wigie bei ya maguta nituonire aria mari sector-ini ya ukui ni maiguithanirie na thirikari tutiwe maria maiguithanirie nao na makiuga riu gutire na merorongano ingi igukorwo ikihanika kuri na ke Wanjiku ratwirorera urauga ati nao atongoria itu matire maracoka bunge atongoria itu turamaigua makiariria mathiko-ini kana kuria kungi no kuria guthondekagirwo nyumba ya icirero matirenda gucoka uhoro ucio nani ni ndiraigua Wanjiku akinegena tondu hena gitumi kiria giatumite andu mathimugomo na nigwa gitwikire maguta ni mekugwithio na ciringi 10 na nene acio makiuga mugomo ucio ni ukwenderea ruo ruria andu mena ruo andu aingi kuri makuire hindi iyo thaici kuri andu marabanga mathiko na kiria makinyagira mationire ona umuthi tondu gwatwikire kuheanwo wiki imwe hihi igathira Tuesday kana Wednesday ni mugomo ungi tugucoka kana niki no anene aria union mahetia maria mekire ni ndirona ta macokire kuri association ciao iria ikuhiriirie ene ngari matereba na aria angi mamorie metikire nita metirwo handu makirwo mwaga kuga haha mutiroima tondu ni turarigwo muno ni tureyuria niki twagomaga niki twagiraga tondu gutire kindu tuonire macio ni marakara mamwe mari ngoro-ini ya Wanjiku na ndiwe mekuma atia na president ndarakiri kuo ni agicokire na nikio ikarire gite kiu niguo ndeto iria nditu haria aruti a wira ake ku explain gwi Kenyans agathie na mbere agatuiguithia ni atia kurathi na mbere tariu ni akiugire ni akagwithia ciringi 10 next month ciringi 10 yo agire kugwithio muthi niki ni agirirwo gutwira gitumi agiugire kuma umuthi ni to ni ndoka na nini baba wanyu na ni njiguite kiriro kianyu ciringi ingi 10 tiga iria murahetwo ni ndamuongerera ingi 10 gwiciria Kenyans ni tungikenire na kwena crisis thiini wa bururi wa Kenya tondu ringi kwena andu mareyuria gitogo ati thirikari ona korwo ni roya magoti ne jukumu ya thirikari kuoya magoti tondu ona magitwiraga tulipe ushuru tujitegemee ne jukumu ya gukioya magoti nurona ta Wanjiku rimwe gukinyaga handu akaga kumenyithio kiria kirathi na mbere na ringi ona karakara ni undu angiariirio na amenye niki kiraria kingi wa mbere ungithima bururi ma ruraya maria me taxes cia iguru muno tondu riu no tugicompare na ruraya ta Sweden Finland na ku mabururi mau ukoraga services cia public they are available and they are free and they are quality Kenyans matirauga matikuriha no tutige inegene ritu inari akorwo ni SHA ndirute wira akorwo ni githomo capitation ire yagirire gutumwo macukuru ni tumwo ire njiganu ne tumwo mahinda maria magirire no riu wagaruruka uguo raigwa principals makiuga tutire bia cia kurani cukuru na no turariha igoti ko bwana Gicimu ni tuone services iria twagirire gukorwo tukiheo cikorwo ciho hindi yo inegene ni riguthira no riu thaici andu aingi maturaga taru harambe ni nyingi muno ni ndirahurirwo thimu ukaigua kwina murimu mwena uyu kwina murimu mwena uyu riu gwiciria Kenyans ni marituhirwo ni murigo nginya magakinya muico na riu makinya muico ri o uri urathii ukimakunyaga no guo marathii marakara makingihaga thaici ni tuge kwina crisis thiini wa thi iria iragithii na mbere ya maguta na maundu maria mangi opposition
kana andu aria me thirikari mabatie kurutithania wira atia tondu uririkane hindi ya covid andu othe manyitanire na riu twaiguaga mugambo umwe na andu makiaraniria na maundu maria mangi. Crisis ino opposition ni itemi taririku ingikorwo na rio handu ha kuhura. Wira wa opposition ni gutuira uria kurathi na mbere uria tutarerwo na kugeria gukorekti thirikari iria igitiini ihote kuruta wira uria yagirire. Ni unginjuria opposition ni iraruta wira wayo tondu ni ira keep thirikari on their toes. But kiuria kiria ni ndiuragia rimwe ri maguta ni twamonire haha Turukana na tugikorwo na lot of pomp na kila kitu na tukirwo metagwo ngamia ndiwe no ngamira cikiri ku Turukana, ngamia 1 ngamia 2 project iyo yathire ku riu turarira ati bei ya maguta maumite kuria Iraq na Iran iguru ni undu wa haria maguta makigeraga no maituri ona ni tukigeirwo kwirwo ni president tukajia kuhuthira maituri na makorwo mekuo ri to ni twi mekuo ri magatuteithia atia ndeto-ini ya kuguithia bei. Ucio ni undu umwe. Wa keri tokuga maguta maumaga mwena wa Middle East ni tuthomaga ngora ina maguta maingi muno nerio haha ni twairwo gukorwo tukidiversify sources cia maguta mau niguo maria ma rugongo bei ya bata tugakorwo na fallback. Ni undu wa tutingiurira ndeto ya world prices gukorwo impact to affect no ningi ni twagirwo gwiciria can we diversify the sources handu ha guikaraga turorete atio handu hamwe uguo ri tukorwo na miene ingi moso twina maguta kuria Turukana na ndina mane maingi muno. Na tukiuga uhoro wigie riu uhoro wigie utongoria na atongoria ria tukiri nao tondu o wahingurira television o muthenya wahingurira radio o muthenya maundu maria turaigua turakorwo tukiigua no aya kuhura aya gitogo tutigaritie mwaka umwe rungu rwa mwaka umwe na kindu tuingire thiini wa ithurano niki kingikwo kihonokie muingi handu ha ni haritu bwana gicimo ucokieta mu Kenya. Wa mbere tutanakinya hau no njuge there is a crisis in the making. Taru no turathoma uhoro wa Ebola. Ni twagirirwo thirikari itwire ni mikakati iriku o toria tweragwo ni former minister of finance akaruga mahari agatwira kuhana tuthiite yo na twibangite yo andu ni ngumuhingira mwaga gukorwo muikara uria kwagirire gwiciria thirikari ni yagirwo gukorwo igiseti mikakati niguo murimu uyu ungikinya guku tondu borders ici tutihingi oguo we are in East African community. Ingienda tha ici guthi DRC no passport yakwa kana ID guo yangire ko ni twairwo korwo tugiciria oguo. Now politics ya Kenya cianjirie immediately after elections. Hindi yo niguo andu manjirie kwibanga uhoro wa the next government. Thirikari ino ni yacokire igicikwo riria yarutire our former vice president tondu akiri uria wiho. Hindi yo niguo inegene riambiririe na inegene riu ndigukuhenia ritigathira ritingithira nginya tuingire elections ici iroka na ni ukora riu akorwo ni the former vice president mwena uria ni ari na information nyingi muno uria mabangaga thirikari mwena uyu kugwicirio na thirikari iho ino ritu muingi muno tondu yathi kwigarura uguo mwena uria munene witu wa mwena uria ungi ni aramenya uria mareka no ni atuteithagia muno tondu ni atumaga tumenye maundu tutangimenya tuikarite mwena uria ungi. Dawa ya mu Kenya no elections ikinye tuthie ndefe niguo tuthure atongoria aria turenda iyo no yo dawa tondu atongoria ya ndirona magikara thi tariu tungikiaria uhoro wa the former vice president bwana Rigathi ndikuona uria ngitikira guthi guikara thi na the current president au ndirona kuo githurano gitengere na kihiuke giuke niguo Kenyans meke uria mekwenda. Tukirikia ciugo ciaku cia muico ciege maine na Mukenya niturakirwo ati andu meharirie kwahota guthuka matuku meguka kwahota maundu maica mahota kurituha ona makiria no agweta nawe mwenyewe uhoro wigie thitima na maundu maria mangi Mukenya afatie kwenyitia muthiori na njira ihana atia kwa ndagika imwe tukirikia na ciugo ciaku cia muico hamwe. Well, I think wa mbere ni wega andu makorwo makimenya haria twerekeire ti handu hahuthu tondu cost ya maisha irathi yambatite na ndigucoka na thutha unless bei ya maguta icoke na thi kana thirikari itikire
guikara thĩ na Wanjikũ marie kana no gũgĩkorwo na subsidy mangĩkĩhe Wanjikũ nĩguo bei ya ikũrũke. Andũ aingĩ thaa ici marathi wĩra na magũrũ. Ta rĩu akorwo ũikaraga mwena wa Thika Road kuma thaa 9:30 ũrakora andũ maumĩte mwena wa Thika Road kĩanda mathiĩte wĩra na mũndũ ũcio agakoroka wĩra nĩ ekũbutwo. Kwoguo Kenyans no mũhaka menyitie mũthiori na ũrĩa ũtakĩrĩ no mũhaka wethe tondũ harĩa twerekeire ti hega. Niĩ uge wakwa wa mbere ni wa mũico nĩ wega ngeithia andũ akwa othe a Laikipia especially arĩa twatinda nao mũthĩ mwena wa Nanyuki nĩ tuma na very good dialogue na no ndoiga ona kũu mbeca cia maguta cigũrũ. Kwoguo o ũrĩa mũndũ wa Nairobi ararĩra ona ũrĩa wĩ Nanyuki no ararĩra ũguo. Kwoguo ithuothe tũrĩ Kenyans. Nyahururu nyuma na mũcemanio mwega na ngurubu yakwa itongoretio nĩ Bwana Thuku Karĩmi na wa Karĩma na Paulo wa Cira na twacira wega na ndeto no ĩrĩ ĩmwe. Niĩ nĩ ndĩrenda manyandĩke ta gavana wao 2027 nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ona nyonete matarathi wega na nĩ njũkĩte haha rĩmwe merĩ na no ũkũhe ndagĩka 2 nĩ ndĩraingatwo tũrĩ gwĩta mũthenya ũngĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka kũgayana ũgĩ waku thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Nĩ tũkenaga rĩrĩa twamwĩta mũgoka na tũkaria maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa studio citũ. Thank you mũno Gĩcimo. Thank you. Atirĩ ũndũ tanganja tũgũkinyia hau thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Martin Mũnene ndĩramuona mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na ekũnjũragia ndĩrarĩ kũ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ rũtha ndĩrarĩ benchmarking arĩ na Clement Kamaru wa kũrĩa Kahawa West kũrora mabũrũri marĩa mangĩ marathiĩ na mbere atĩa no ndacoka ndĩrakora maguta no mũrongerera inyuĩ. Tũcemanie kiumia twerekeire. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Muriega nĩ Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000. Tũcerera Roiro Town kana Rwai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.